Kameme TV. Amũkĩra ngeithi ciakwa. Nĩ tarĩki 14 mweri wa Dithemba mwaka wa 2023, na nĩ thaa 7 cia mĩaraho, ihinda rĩa gũkũrehera mohoro thĩinĩ wa ikereka rĩa mohoro gĩtaũ, tũkũmenyithie mamwe ma marĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩkũmathagĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkĩrĩ mwega? Niĩ njĩtagwo Gĩcimũ. Tũgũkorwo tũgĩteithania na Nyambura mwarĩ wa Wamũca, ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkwambĩrĩria na ciĩgiĩ mũtino wa barabara, na kũrĩa athii 40 na arĩa megũkuĩtwo nĩ mbathi ĩmwe ya ũkui wa mũingĩ ya kambuni ya Promise nĩ magurarire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, na ũũ nĩ thutha wa mbathi ĩno kũgĩa na mũtino wa barabara mathaa-inĩ ma thaa 9 cia kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ. Mũtino ũyũ ũhanĩkire barabara-inĩ ya Rũndiani gũthiĩ Mũhoroni, na nĩ rĩrĩa ndereba wa mbathi ĩno ekũgeragia kũrĩra kũgũtha rori ĩmwe na ĩrĩa ĩgũkwamĩte barabara gatagatĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya Fort Tenan ũrĩa ũĩkaine ta Alfred Milgo, mamũkĩrire andũ 36, no gũtirĩ mũndũ wĩ mũtino-inĩ mũru. Tulitoka Nairobi mwendo wa saa 3:30 usiku, tukakuja tu vizuri mpaka tukafika Londiani, tuka branch na hiyo Moroni Road. Sasa kabla tufike Fatana, tukapata kuna lori trailer ilikuwa imekwama njiani, so vile vile hiyo trailer ilikuwa imesimama, vile ilisimama njiani, hiyo gari yetu ilikuwa imekuja na ni kama haikujua kama imesimama. Sasa ikashika emergency na climax pia ilikuwa inatoka nyuma. Sasa vile hiyo gari yetu ikashika emergency, hiyo climax yenye ilikuwa inatoka nyuma ikaingia, ikasukuma hii gari yetu juu ilikuwa imeshika emergency kando ya barabara, ikasukuma hii mpaka kwa mtaro ndani. Hakuna mtu mwenye amekufa, tulikuwa sisi wote wazima. Ambulance ikakuja wakatukimbilisha kwa hiyo hosi, so tulitoka kwa saa 1 ya asubuhi tukienda bado pale mali mwenye tumepata accident. So saa hii ndio walituma gari ingine imekuja kufanya nini, kutuchukua. Most casualties, most of them had soft tissue injuries. Four of them had fractures, and two of them had head injury. So we referred a total of eight to Kericho County Referral Hospital. All the casualties who had minor injuries, they have all been discharged. Tũgĩthiĩ na mbere, kĩeha nĩ kĩgũmĩire itũũra rĩa Kabai, gũkũ nĩ Ngariama, mwena wa Gĩcũgũ, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, nĩ thutha wa kana ga kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 2 kũhĩa na gũkua, na mũrũ wa nyina atigĩtwo na nguraro njũru cia mahĩa. Na kũringana na andũ a itũũra rĩrĩ, nyina wa ciana ici cierĩ ekũmagarĩte gũthiĩ nduka, no agĩcoka akora nyũmba ĩkĩhĩa na gũtirĩ kĩndũ mahotire kũhonokia. Itũũra-inĩ rĩa Kĩbai, Ngariama, Gĩcũgũ, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mũingĩ ũtigĩtwo ũgĩcakaya gĩkuũ kĩa mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 2 ũrĩa ũhĩire nĩ mwaki, nake mũrũ wa nyina wa ũkũrũ wa mĩaka 4 atigwo na nguraro njũru. Aikari a itũũra rĩrĩ matongoretio nĩ Sabina Njoki maugĩte monire ndogo nene ikiuma mũciĩ-inĩ ũyũ, na thutha wa gwĩkinyia na ihenya makora nĩ kũhĩa gũkũhĩaga, kũrĩa mamenyithirie aikari. Rĩu nyuma bakwa ndegua mwaki watũrĩka tũrũ tũrũ, ndeciria nĩ mbũri ciakorwo nĩ nduraku. Rĩu ngĩũka kuona mbũri, ndĩrakora mbũri na thĩna, no mwaki ndũngania na ũrigicĩrĩtie nyũmba ĩno yunde. Ndambĩrĩria kuga mbu uguo kani nyũmba nĩ ĩrabĩa gũkũ kwa Mũriũki wakwa agĩcinga nĩkuo nyũmba ĩrabĩa. Ndaugĩrĩria, ndauga mbu, ndauga mbu, andũ mokai. Thutha wa gwĩkinyia mageria kũhonokia ciana iria ciuma nyũmba-inĩ ĩno, no ũmwe nĩakuire hau hau na ũcio ũngĩ ahonokio arĩ na nguraro njũru kũrĩa ateng'eririo thibitarĩ-inĩ mwena wa Embu. Mwana abirire kunde-inĩ ũmwe na ũmwe natharirwe nĩ mũndũ aringĩte mũrango ũkabingũka kana katharwa kamwe. Nyina wa ciana ici Diana Wanja Mũrĩithi egũthiĩte nduka-inĩ hakuhĩ no agĩcoka akorire nyũmba yao ĩhĩte no ũndũ wa kĩriga nĩ kĩhumo kĩa mwaki ũyũ makiuga gũtiuma na thitima ona kana tawa. Tũtiramenya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ no gũtĩ thitima kana stovu kana ngasi no twana tuma tũtigĩtwe nyũmba nĩ nyina wao ambĩte kũthi na gũkũ kĩanda. No twende kũthuthuria tũmenye kĩhumo kĩa mwaki ũyũ tumenye kiboto kia ciana ici kionekane. Kũringana na mũnene wa borithi mwena wa Gĩcũgũ Johnson Wachira nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gũkũrana kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩbai Ngariama Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nao arĩmi a kahũa kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ya irathĩro nĩ maikĩtie matetana nĩ kumana na kwĩgucia kwa mũtaratara wa ũgũri wa kahũa kao na karĩa gathiĩte na mbere na gũkoma thito-inĩ cia rũhonge rwa New KPCU gatarĩ karathĩo. Kũringana na arĩmi aya, kĩeha kĩnene nĩ kĩrĩa kĩrĩ na arĩmi aya nĩ gũcerithĩrio kwa marĩhi ma kahũa kao kuona ona kaingĩ kahũa ga kĩmera kĩa mbere karĩ o makũmbĩ-inĩ ma New KPCU na gatirĩ karendio. Rũhonge rwa arĩmi rwa KCPA rũrahoya rĩu thirikari gũcaria kĩhonia gĩa thĩna ũyũ kũhĩtũkĩra gũcaria gĩthĩi kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩeheria mũthĩanĩrĩro wa kahũa gaka karĩa gatarĩ karathĩo. Kahũa karĩa arĩmi maratuĩte na hau mbere season ya kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kĩmera nĩ gakũhana kana nĩ karahana ta karakinyanĩra na gaka ga kĩmera ga mũico wa kĩmera. Na rĩu arĩmi mena kĩeha mũno nĩ kũũria atĩrĩrĩ, karĩa ka mbere angĩkorwo gatirĩ gakorwo nĩ gakonyorwo rĩ, na nĩgetha gathiĩ thoko rĩ, gũgacoka gũthiĩ atĩa kahũa gaka gagĩtuĩka nĩ gegũthiĩ thoko rĩ, gagacemania na karĩa kangĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ gũgũkorwo na backlog ya kahũa. Ithuĩ kĩrĩa tũrageria gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, tũrageria kũrora kana no tuone miru ĩmwe ĩngĩkorwo ĩna capacity ya kũmirũ kahũa ĩtuĩke licensed nĩgetha mũrĩmi ahote gũtuĩka wa gũkorwo no atware kahũa gake kũu. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ta kĩama nĩ tũrageria kũrora kana andũ acio mararĩ na ithĩi icio kũrĩ ũndũ mangĩũka metĩkĩre kũ lease facilities icio harĩ kĩama nĩgetha arĩmi arĩa othe marĩ thĩinĩ wa kĩama gĩa KCPA nao matuĩke gũtwara kahũa kao kũu kamirwo na nĩgetha mahote gũkorwo nĩ marakinyia kahũa kao thoko hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nayo thoko kũrĩ harĩa ĩkinyaga ĩkambĩrĩria gũikũrũka. Nĩ tũbewe at least anakorwo nĩ ciringi icio 80, ciringi 80 nĩ tũkorwo twĩna vinya na tũigue tũtakunĩka njara tũkĩruta wĩra ũcio. All the stores in Dandora are full as at last week Thursday, and this is coffee not milled. So to deliver coffee to Dandora, which is convenient some of us, unaenda na lori na unakaa hapo siku 3 mpaka 4 before umalize. Nake gavana wa Siaya James Orengo nĩ okĩrĩire thirikari nene akiuga atĩ nĩ ĩrahotomia motungata ma thirikari cia kaunti nĩ ũndũ wa kũrega kũrekereria kĩgĩna kũrĩ kaunti gwa kahinda karĩa kagĩrĩire. Akĩaria hingo ya gwĩkĩra kĩrore kandarathi cia mamĩnĩsta kũrĩa kaunti-inĩ ya Siaya, Orengo augĩte atĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ nĩ kũrahotomia ũkinyanĩria wa motungata kũrĩ mũingĩ, akiuga kaunti nyingĩ hamwe na Siaya citiamũkĩrĩte kĩgĩna kĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku. Orengo no ongereire na kuga atĩ wona ministry ya kĩgĩna yathiĩ na mbere na kwagarara gatiba, kaunti nyingĩ citigũkinyanĩria matanya macio. We haven't had disbursements from the national government from September, October, December. But if you hear the conversation at national level, it is as if we are getting timely disbursements. And one of the criteria is absorption of allocated funds. And now often it is assumed that we are getting this disbursement on time. So we are bound not to perform very well in terms of absorption, not because of your mistake, but on the basis that these disbursements from Treasury come late and completely out of time. So I want again to talk loudly to the national government and particularly the Treasury. And we have 2 days to go for the Council of Governors meeting on Friday and for the summit on Monday. Unless the national government can comply with the constitutional requirement of disbursement of funds in a timely manner to counties. And looking at these parameters, some of them will be very difficult to achieve. Kuma hau tuthie nginya kuria Kiambu na kuria thirikari ya kaunti ya Kiambu ni matanyitwo gukorwo makiumba ruhonge rwao rwa ungania wa magoti ma kaunti. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra gwĩkĩrwo kĩrore kwa watho wa kĩgĩna wa kaunti ya Kiambu nĩ Gavana Kimani Wamatangi. Rũhonge rũrũ rũtanyĩtwo gũkorwo rũgĩteithĩrĩria kaunti ĩno kuongerera kĩgĩna kĩrĩa yũnganagia, ũndũ ũmwe harĩ gũteithĩrĩria kũhũrana na ũici wa kĩgĩna gĩkĩ na ũrĩa ũhanĩkaga thĩinĩ wa honge citiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Ikinya rĩa gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi gwĩkĩra kĩrore watho wa kĩgĩna wa kaunti ya Kiambu rĩtanyĩtwo kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũngania wa magoti kaunti-inĩ ya Kiambu kũhĩtũkĩra kũmbwo kwa rũhonge rwa ũngania wa magoti kaunti-inĩ ĩno nĩguo kũgacĩrithia na kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kaunti ĩno yũnganagia. Going to help us to do many things using this new law, because we are now able to have a direct negotiation with any of our well-wishers. We can even now go out as a county and negotiate and attract people to come and invest here, grow our trade, our business, directly engage with those entities. So it's a fundamental law. We envision and purpose that this new vehicle that we've set up in the county will be focused solely on revenue collection. Watho ũyũ ũrĩa wahĩtũkirio kwa hamwe nĩ MCAs a mbunge ya kaunti ya Kiambu wendekithĩtie kũrehe hamwe ataaramu a ũngania wa kĩgĩna kũhĩtũkĩra kũmbwo kwa bodi ĩrĩa ĩrĩramataga rũhonge rũrũ harĩ ũngania wa kĩgĩna kaunti-inĩ, ũndũ ũrĩa gavana Wamatangi atũgĩrĩtie akiuga kũnyita itemi inene harĩ gũkũria kĩgĩna kĩrĩa kaunti yũnganagia. We intend to collaborate with the Assembly to ensure that subsequently we can continue to improve the act so that it becomes continuously helpful and we grow it. What has been there before is that revenue collection has been done in the finance department, and it was embedded in the finance department. But right now we'll have a body which is semi-autonomous that will be set up with a board, with a chief, the CEO will head that body. We'll have a team that will set up specifically for revenue collection. Mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna kaunti ya Kiambu ĩrarongoreirie kũngania mũigana wa ciringi mirioni 7.9 nĩguo kũhũra njeki bajeti yao ya mũigana wa ciringi birioni 22. Rĩu ikinya rĩrĩ rĩgĩtanywo kũnyita itemi inene harĩ gũkinyanĩria kĩgĩna gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Na arĩ ta njĩra ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032, rĩu rũhonge rwa ũthuthuria wa mbegũ cia mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo rwa KEFRI nĩ maruguũrĩtie mũbango wa mĩaka 5 wa ũhandi wa mĩtĩ, na mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wahanda mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire na njĩra ya kwamba gwĩka ũthuthuria na wa mĩtĩ ĩrĩkũ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhandwo kũndũ gũtiganĩte. Itanya rĩa mũbango ũyũ ũrĩa nĩ wa ihinda rĩa mĩaka 5 nĩ gũtigĩrĩra rũhonge rwa ũthuthuria wa mbegũ cia mĩtĩ KEFRI nĩ ũreka ũthuthuria wa mĩthemba ya mĩtĩ ĩrĩa ĩbatiĩ kũhandwo kũndũ gũtiganĩte kũringana na rĩera rĩakuo mbere ya ũheani wa mbegũ cia mĩtĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rũrũ ndagĩtarĩ Jane Njuguna, mũbango-inĩ ũyũ nĩ marĩire mĩtaratara ya kũhĩtana na tũtambi tũrĩa tũtambagia mĩrimũ ya mĩtĩ na kũgiria ĩkũre. Tũramateithia nĩ atĩ nĩ kũmera mũndũ ahande mũtĩ ũrĩa wagĩrĩire kwao kana gwake, tondũ wahota kuona mũtĩ wa kuma Garissa ũke ũkue Kana mũtĩ wa kuma gũkũ, ta rĩu gũkũ tũrĩ kũndũ kwĩna mbura, ũthiĩ naguo ũhande kũndũ kwĩ riũa kana gũtarĩ maĩ, no gũkũ kana ũrĩo nĩ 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 gwĩtagwo atĩa, termites. Agĩtarĩria ũrĩa mũingĩ ũkũgunĩka kumana na mũbango ũyũ, Njũgũna aratarĩria ũrĩa manyitanĩire na honge ingĩ cia thirikari gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Nene nĩ ĩra emphasize quality seeds, which government nĩ tũsupportĩte gũkorwo twĩna seed centers and also kwandĩka andũ ma gũ collect mbegũ, kũ process and also kũ distribute high quality seeds. Mũikarĩri gĩtĩ wa bũndi rũhonge-inĩ rũrũ Samson Mwathethe augĩte ona thengia wa gũkorwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa ũnyihu wa kĩgĩna, marĩ na mwĩhoko thirikari nĩ ĩkũmarũgamĩrĩra kĩmbeca gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Arĩa mekorwo makĩ access mbegũ, gũkoragwo na nursery managers, na nursery managers, when they access mbegũ cia free, they're able to develop seedlings, and it is a bio enterprise. Thĩinĩ wa mũbango ũyũ, ũthuthuria wa ũcenjia wa rĩera ndũgũtigwo na thutha. We are talking with the minister and the ministry to make sure that the plan that we've put today will be funded. We have promises that we will be supported, and we believe with that support we will be able to deliver for this country the seeds and seedlings for the 15 billion trees. Marĩtio hĩndĩ ya kũrugũrio kwa mũbango ikereka-inĩ rĩa mũgwanja, kũrĩa maugĩte nĩ mehotorete gũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo gĩa kũhanda mĩtĩ birioni 15. Ningĩ nĩ ũgũteithĩka na kũrutwo maũndũ ta beekeeping and also prosopis management, efficient gũthondeka makara kuma mũtĩ wĩtagwo mathenge, that is our speciality, using efficient technologies and many other technology. Tunawafundisha maana ya kuelewa mti ni mgonjwa na vile unaweza tumia hiyo mti ama vile unaweza treat hiyo mti you have a healthy ecosystem. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi. Tuthiĩ na mbere na ikundi cia arutwo a university kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtie thirikari gũkorwo makĩmakuruhania thĩinĩ wa ndereti ya kwarĩrĩria na kũhũrana na ũcenjia wa rĩera, na kũrĩa maugĩte atĩ mena ũmenyo wa kũigana wegemaine na ũcenjia wa rĩera thĩinĩ wa thĩ. Arutwo aya makoretwo makĩrũmanĩrĩra na kĩgomano gĩa COP kĩa COP28 na kũruta mawoni mao thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria na kĩrĩa kĩrabatarania gũkorwo gĩgĩkwo. Matongoretio nĩ Kelvin Mutai kuma University-inĩ ya Mount Kenya, nĩ morĩtie minista wa marĩa matũrigicĩirie kũmahe kanya ga gũtongoria ndereti. Thĩinĩ wa ndereti ĩno, mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ Patrick Kĩarie augĩte atĩ makoretwo magĩthomithia arutwo acio angĩ na nĩgetha matuĩke magĩe na mũgambo mwega wa rũciũ wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera. Need to have the information, have the knowledge about what's going on, so that we ourselves can prepare and help those who are maybe climate illiterate know about what's going on, what's been causing climate change, and what they can do about it. This year we came up with a unique concept where youths record their videos of how or what is going on right now or how the situation is right now. And with the use of AI, we transform that message into 50 years later. So we see what changes or what disasters or maybe the good stuff that will happen after the 50 years. I want to urge the CS for Environment, Soipan Tuya, to at least consider young people, because these are the young, these are the future voices, and they have the energy, they have whatever it takes to be giving them more platform and encouraging them by giving them a workshop, trees, seedlings, so that we can see our environment green, because we are not safe unless the environment is safe, is when we can say we are safe. As a young person, I'm passionate about climate, and I cannot wait to join thousands of young people in this nation to air out and become the most champion climate activists in Kenya, and not only in Kenya, but also Haya, tuthiĩ na mbere na makĩria ma ciana 500 kuma mĩciĩ ya ciana 60 nĩ megwĩkinyĩtie thĩinĩ wa kĩharo kĩa Mbaraki magĩkũngũĩra mambura ma ciana, na kũrĩa megũkinyĩtio nĩ ngavana wa kaunti ya Mombatha Abdul Swamad Nasir. Na akĩaranĩria na ciana ici akiuga atĩ no megũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte. Abdul Samad augĩte atĩ thirikari ya Mombatha ĩrĩ na mũbango wa gwetha ciana iria cikoragwo cikĩũrũra thĩinĩ wa taũni ya Mombatha na nĩguo kũmanyitĩrĩra. Gũtigĩrĩra na kũmanyitithania na bamĩrĩ ciao kana mĩciĩ ya ciana nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mathomo mao na ningĩ gũkorwo magĩthondeka mũtũrĩre wao wa thutha-inĩ. We're going to have a fun fair, but this time round we will make it different. We will ensure that it is not just for the orphanages alone. There's a lot of children out there who need to be part and parcel of society. I've asked the Department of Education to quantify all the children going to ECD. The county government of Mombasa, through its county revenue fund, consolidated revenue fund, will be financing and paying the fees for those children. We currently already have a feeding program. We have a bursary program. I'm a firm believer in taking things to the ward level. That's why. Haya naguo ruo rũhonge rwa motonga marĩa matoĩkaine nĩ ene kana motonga matarĩ magĩrwo nĩ ene gũkinyanĩria na rĩu gwa kahinda ka mĩaka 7 rũhonge rũrũ makoretwo makĩrekereria tu ciringi bilioni 2 harĩ ciringi bilioni 33 rũkĩũria rĩu a Kenya makorwo magĩkinyia thĩinĩ wa wabici cia rũhonge rũrũ na nĩgetha magĩre mbeca na ũtonga wao. Rũhonge rũrĩa rũigaga motonga ma andũ mamwe moĩkaine na mangĩ matoĩkaine nĩ rwambĩkĩte kambĩini mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ya gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ motonga maya na ũrĩa mũndũ angĩmenya kana kũrĩ na mbeca kana indo ingĩ ciake irĩ rungu rwa rũhonge rũrũ. Agĩtongoria kambĩini ĩno mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ Kĩgo Njenga augĩte mambĩkĩte kambĩini ĩno kuona akenya aingĩ matirĩ na ndũmĩrĩri ciĩgiĩ motonga maya, akĩhithũria atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 7 no ciringi bilioni 2 iria irekereirio kũrĩ ene harĩ ciringi bilioni 33 iria marĩ nacio. Twĩna bilioni 33 iria tũretĩra ene, koguo no wega uke ũngĩkorwo wanatiga mbeca handũ akaunti-inĩ na angorwo ndũramenya ũthiĩ rũninga-inĩ ũhũre *361 hash. Hotete kũneana bilioni 2 of which milioni 700 tũiheanĩte mwaka ũyũ, na nĩkĩo tũrekĩra bidii gũkinyĩra andũ because twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩneana bilioni 33 no tũmanĩnjĩte 2 tu, na andũ matige gwĩciria no andũ arĩa makuĩte, ona andũ arĩa me muoyo, ona andũ arĩa nini biũ arĩa matigaga airtime macenjia thimũ, ona andũ arĩa matigaga M-Pesa, ona andũ arĩa mathiaga magate thimũ makagũcokia namba ĩyo. Twĩna mbia cianyu ingĩ ciatigirwo mabengi-inĩ, ingĩ ciatigirwo cia deposit. Ona gũkĩrĩ ũguo, Kĩgo augĩte mũtaratara wa gũkũrana ene indo itiganĩte nĩ ũtũngagwo nĩ moritũ maingĩ, akĩongerera atĩ imwe cia mbeca nĩ iria irĩ akaunti-inĩ itiganĩte itarahũthĩka, ingĩ irĩ raini-inĩ cia thimũ, oro ũndũ ũmwe na shares thĩinĩ wa kambuni itiganĩte. Era Kenya 33 billion nĩ mbia nyingĩ na tũkwenda kũinengera Kenya macigĩre nĩ mbia cianyu. Twĩna shares 1.7 billion units iria ciĩna value ya over 30 billion. Tũrera Kenya magĩre tondũ rĩu ithuĩ kũnengerwo dividend ciaku ti ithuĩ twagĩrĩirwo kũneo, nĩwe wagĩrĩirwo kũneo. Mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ ũkenereire kambĩini ĩno ĩrĩa maugĩte ĩbatiĩ gũtabanio kaunti-inĩ ciothe kuona ona motonga mangĩ matigĩtwo nĩ andũ marĩkĩtie gũkua na andũ ao matiũĩ kana mũndũ kũrĩ ũtonga atigĩte. Na andũ aingĩ mũno mataramenya kana kwĩna mbeca gũkũ kana indo ciao, na nĩ wega andũ makorwo makĩrwo ũrĩa ũrauma gũkũ athiĩ akera mũndũ ũrĩa ũngĩ nake akereta gũkũ Kĩrũgũya. Service nĩ njega. Ngũretete mũciari othe erĩ nĩ mone indo ciao cia ciao cia mĩaka mĩingĩ na marĩkie kũmenya shares imwe ta bengi nĩ ciacenjirio kuma bengi ĩmwe ikĩthiĩ kũ bengi igĩcenjania marĩtwa mabota rĩu gũcibuata wega. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Riboti ĩyo mũrĩrĩ wa Kameme TV nĩwe gũkorwo ĩgĩtũithĩranĩria mohoro gĩtaũ mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gĩkeno gĩakwa kũmenya uma hamwe naniĩ gĩkwendekithĩria mĩarahũko mĩega na ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩkaribisha mambũra maya ma thigũkũ o wega. Ũgĩe na mĩarahũko mĩega. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo, tũgũteithanagia na Nyambura mwarĩ wa Wamũca. Kwaheri.